tondu riu riri ndagitari mundu no ukigie mwana ukimiona guciara na guthomithia mathina maya katari maingi na rumu tumio ndarareka na ngecira hitoko ni mathiete handu na nyina magathukia mwana wakwa Ngai ndagitari ndai. Hi baby, umefika? Ngai, kwani Amerika ni karibu aje? Ni ndathomithia mwana ndarera na kina thina ndamurimiria ndarimia Ngai ndakuaga ngũ waru mahuti enda ithe no kũnyarira na mwana ũcio rĩu nĩoneka nĩ ariganĩrwo nĩ niĩ. Hi baby, umefika? Ngai, kwani Amerika ni karibu aje? Wagikinya gutari tauni wathie Nyeri? Hey, wow, sasa uko Amerika. Nginya ndiroerwo thimu nĩ ndorĩkeyo nawe marĩke ngui ciigana nĩ ciigana. Niĩ ndathomithia mwana ndarera na kĩna thĩna ndamũrĩmĩria ndarimia Ngai ndakuaga ngũ waru mahuti enda ithe no kũnyarira na mwana ũcio rĩu nĩoneka nĩ ariganĩrwo nĩ niĩ na ahanire ũũ ahikania rĩrĩa atahikanĩtie rĩ ndathũkĩtio rĩu nĩ niĩ ndĩraikara ũũ mũciĩ ũrĩa rurumĩtio taũni ndũraheka ũhoro ũyũ mũtumia no nginya ndĩmũmenye. Happy for you. Ngai, Ngai can you imagine ule nguko miss? Ngai, can you imagine? Nimeachwa Mansuru. Lakini nitakumiss. Lakini wewe unanipigia kila jioni. Na nikilala ukuwe kama dawa. Kwenda kabisa. Mimi nakupenda. I love you. Thank you. Vitu zako nitachunga zote. Mali, watoto na tondu wakarindi aranjirire ndabatara ũndũ mwari inera narekireka ndio kwerwo atia we handu tũngĩaria andũ gĩthithio guo totaraigua wega twarie atiriri ndirenda ũnjĩrĩre kwa ndagĩtarĩ ũrĩa wanjĩra ndagĩtarĩ wa mĩciĩ no nginya ngĩkwĩra nĩ tondũ wa kĩ ithe ndiakũnjĩra wanjĩrire Ningone ile mato. Ohe unagona unjiria atiriri mathina nimo marihire nimo mathina mahana kana
ko akinguma ngai na kani ndiguoya no irie ndire ndathie ko wewe murata wa nguvu riu rekireke ngikwamburire ni mũriũ wakwa agĩire indo ndarona ndamũhũrĩra thimũ ndanoya rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ woni ndĩrona atĩrĩrĩ tarĩ nĩ mũka andĩkwo ũguo karĩkia karibacĩtĩ kanina yunibacĩtĩ rĩ nĩ andehagĩra nĩ andoraga tokorwo nĩ nyina wa Kagũre tondũ njiguaga umaga wa White koguo thiĩ na ngiri ta 10 o kwambĩrĩria akĩndarĩrie niĩ ndĩrenda akue kana atia mũriũ wakwa mbeca agaturura akandehera okorwo ko nĩguo kũritũha akue rĩu reke ndathiĩ nĩ ngerwo nĩ njĩra ĩrĩkũ njega sawa ndingĩra mũndũ maũndũ we nawe maũndũ maya nĩ ngacokia guoko ndaigua tagaikia mĩeo credit nĩ ta yathira ona nĩ yarengeka cheza na mimi utaona sasa niĩ njikaragĩra ũguo niĩ ndomithio na gũciara rĩu nacio ngiri 10 ndĩna 8 Ngai rĩu no bagire tũgũkũ twakwa tuo no ndikũmaka ũci ndingĩmũrĩkagwo na ĩrĩe Noche unaingira gwakwa Ingira no ingira unataka kau ingia kinyuma ingia kisanda namuda hivi ingira Hilao Aluluka wewe tumekwa tena Gloria. Do kogamba gogo. Ele. Kati hapo na usiniangalie. Sasa Fasta! Ikala na kuona tena kwa. Haya. Oko ile timo katira tena kuni oliko. Dina kurohoro wa. Ndawarakia. Gorira ndĩrenda gũka ndĩna mathĩna maingĩ aya no agĩkinya thĩna nĩ ũrĩkũ mũka wa mũriũ wakwa ndarareka ndeithio rĩu ngwendaga ũnjĩre tondũ rĩu rĩrĩ ndagĩtarĩ mũndũ no ũkĩgie mwana ũkĩmĩona na gũciara na gũthomithia mathĩna maya katarĩ maingĩ na rĩu mũtumia ndarareka na ngecira hihi tokorwo nĩ mathiĩte handũ na nyina magathũkia mwana wakwa Ngai ndagĩtarĩ ndeithia rĩu we ũkwenda ngwĩkĩre atĩa nĩ atĩa kũraga na mbia na kũnegwo mbia nĩkĩ kĩega nĩkĩ kĩna raithi horo waku wĩgie mbia ndona tũkwĩtwa nĩkĩ ũrona kũringana na ũrĩa ndagũthoma haha ndona nginya we nginya ndũrĩ na mbeca cia kũigana matakĩheaga mbeca tumia kũringana na ũhoro wakwa ũrĩa ndĩragũigua na kuona maũndũ no merĩ mangĩhanĩka wa mbere
Coke. Hakuwe gutakumenyeka gitumi. Including myself. Siezi. I'm happy. So ulikuwa unaniambia ni visa zetu utatutengenezea like how long? Immediately ukisettle. Hey. Okay. At least tukuwe tumefinalize mambo ya huku na kujua zile venye mambo zitakuwa. We have enough. Sidhani kama tutakusubua. Si accounts ziko na bado tunauza mali ile iko. Okay, ya business. Ni watu lemeire. Oh, I'm happy to have you as my husband. Thank you. I know you love me. Okay. Sawa. Okay, utinde wega. No menyerere ko ngari tita cia gukunyiri. Ukaroraga ndoni cia megithi ni cia meki. Ukamenya kuri urathi ndukabeice ngari ithie gute atina ni wira wathi. Thank you. Sawa nitukiaria. I love you. Sawa. Mama Nyago. Sasa. Ukatha cigana? Unajua mimi niko peke yangu. So I can do anything. Ndio mali disigo moja mali ugethire sinivo. Aki thank so much kwa kunishikilia. A friend in need is a friend indeed. Aki thank you. Umerarara at least. Kutoka airport saa 8 haikuwa kitu kidogo. Ulipata baba nani wamelala? Thank you for your friendship. Kana! Pesa cia kucione no tokore othe wina guo. Netha hote gukuingiria maundu maya faster. Ndio sababu kwenda kihenya. Ndona njira hau hakuneaga mbeca ni mbeca cigana. Wira wakuraga mundu ti wira wakwa ni wakoma. Nega wira ucio kuruteka. Irafatarikana kirigana rimwe. No negetha tuhingure uhoro uyu. Ndina ikumi. Ikumi ona singeteithia na kibaici. Ibara kwambiriria. Joke Tulia. Yarekeria ndo. Yo. Tio baba. Isa. Nokomuga. Irishe ikumi no ciote kwambiriria wira. No icenge. No mwakorehe. Thutha wa kainda ka mieri 3 noiva. Noiva. Sini gigi. Usah now. Lepas.
Kuanzia thaisi hakuanza kulio ni kiongo. Sawa. Nitũkwaria. Sudereria! Tasudereria wale! Tosudia! Sikubia. Siapa kikomi? Hati di moine. Siapa moine? Yo. Sawa. Ya. Desaicio. Oh, Dios, you take the money. Oh, count the head of your cards. Money. Hey, what? Nitaiuga. Haya. Simama kidete. Simama. Ichi yoshi hidehado. Hizo ndicho silaha kuhema hinya. Madawa ili ya kukonde. Kera. Desaicio. Odo mene duda kaida ka daleka. Ikomina idani. Kono huo. Ukomera mahugu. Daleka ikomina idano na ngetari tije. Aya! Ugere kuoke utawira. Hello. Okay, mate. Hey. Ndikamutoka ambĩrĩria kũndia ndigua ruoma. Hey, uti ũndũ ndeka.
Kuikarite wa table. Kaigo daru mole mwa. Hey. Hey. No mtu tu. Hakuna pengine. Kote handu wangi barani. No kiongo. Kai. Hey. Mtu kualia. Hey. Asauti. Niko wega. Asa tina uru. Marenda ng'ombe cigana? Okay. Ndegwa 4. Na mori 3. Itakinyĩtie nĩ cia kũrĩithia. Bia nĩ magũkwĩrĩkia, bia nĩ ũramerĩte nĩ cigana? Okay, sawa. Rĩu rĩ, ĩtũtagũkĩũĩ ũrĩa twĩkaga na akaunti wĩnayo ciothe iroka 1.8 niguo wikire akaunti-inĩ, then ũndũmĩre receipt, ũndũmĩre mbica nĩtwĩ ya karithiti nĩgetha ngĩre Kimeu amwĩtĩkĩrie amũrutĩre ng'ombe. Nitakuwa nimeongea na yeye, si mlikuwa mmeziona mka identify? Nikumuauthorize amũrutĩre amba ũrĩhe mbeca. Ini uliaga pesa nyingi nawe. Sisi ni kazi tunafanya. Umburuka unakula sana wewe. Unali otoe di hao. 20,000 nyingi na wewe. Nitaukaa kundeithia sio. Sawa. 1.8 ndo ukiruta 20 ali 20 ali hiyo no mere riu nyeki kire irio ni igite goro riu ni turathi tukiongagirira tia tuika tutigaikare o haria ikati mere marihe ni getha confirm na bengi ni ciingira. Asha ndokuoya ita confirmate na bengi ati mbeca icio ni ciaingira. Si unajua tunafanyanga kazi yanji. Sawa. Sawa. Sawa, nimesikia. Haya. Sina sio mbele. Hai. Kimeu. Walikuwa wamekupigia? Tumekubaliana tu venye tu tunafanyaga. Wakilipa wananitumia hiyo receipt yao na confirm kwa bank. Ndio sasa nikuambie uwatolee. Wamejua ni gani? Mariamu imeenda. Hata hiyo amechukua. Sawa. Okay.
Sawa, ni ngokwira umarutire. Haya. Ati cumbe ni urathirire. Ndagwiraga kindu gikithira ukandikaga. Sasa nasikia kutoka kwa hao wengine ati chumvi hakuna, chumvi hakuna. Fanya kazi Kimeu. Siko kwa mshahara wewe. Nini ingine hakuna? Ya kuspray. Haya, si unaona sasa ulikuwa umenyamaza. Mtu tusipigiane makelele. Sawa. Zilizaa ngapi? 3. Haya. Kidhanamu unapeleka kwenye tunapelekaga. Haya. Na mambo ikitendeka Kimeu nataka kujua. Sasa unaniambia tusau jana tulitolasialiro. Tulizaliwa sasa na mimi sijui. Umesikia? Sawa. Bye. Ati nyumba. Kibusi giki kihana gya kwa muthamaki. Ye. Kai. Wewe watia. Ndole nyumba. Ni wathibitari. Ni ndero ni murume kuoi. Ati ni urareo ni mutu no ni urakinjirite. Mutu ndu urarekia. Na ko jira tuke gutware thibitari na already ni uthiete. Ni pole basi, pole sana. Tia kunyitira haha ri. Haha ni haraitha. Na mwakire. Ndugo ko ndiko muraikara ndukia tutikia bate. Kani urethie na maru. Pole sana. Haya, na nema ni we murwaru. Tika mundu ni haha haragutuga. Nacio gwikira gaciga na kore mari itifoteri. No urahota gucana ati no rio murwa. No muri kuna no no aha. We umiririe tuingire, turaingirira nako. Ici njuri ira kuingira nginya kanduga ri nginya mundu murwa no magemio. Ni mandu mundu ena pia gukitu twatangika. Ni to yuhe ndirari oni mahindi. Kani uwethie na maru. Ikatiriri winyitirire nginya haha nigetha uhote kwirumia wega no gitige kwihohoia no okay koguo wari urwarange otona ruo guo Kani ukwĩgitĩrĩra hau ũkĩhohoirie mũrango nĩ ũrĩkũ na ndakwetera rĩo nĩ maikara na kando gaikuga woka na taxi woka na ngari cia kĩrĩa ngari yaku ĩna ũ tondũ ndamĩona handũ Gari yothe yothe gutwara mundu umwe ndari gari ni haha ona kindu ona moko
Kuna. Ungegeria wena ungerio. Rogama gunyiterere. Kana waje kuri hane. Mume garaja kireria. Ndio wanyite iyo gotake buke mana ini ogwo wo ingire hau. No akwiri hani akure hani hadi hau menya we munoru no atokerwa hapo nige gutweke nige ha nige ni mathiko. Eno moto njikeko ni ukurite ya uraigua kuria ki kwa ndio warite Kindu kindanywite tumai na gacai. Tumai na gacai ndeno iuritio ni mai na cai kandi ugota wa kioro winaguo ndenda kwĩhumbĩra mami thengiũ nĩguo niĩ ngakua wĩ mbabu ndona ndirona ngĩrĩa ũrĩ mahĩndĩ mũndũ maigua anjĩra ũhoro waku ngateng'era ta kĩhĩ gĩtũmĩtwo rũgĩo maitũ guo nĩ mwĩrĩga kwaria aca no nĩndĩramwĩrĩte ndĩmũrwaru arakwĩra agoka rĩ twakua Veronica wanyu rĩ eko kada rauma gĩthumo arĩ gĩthumo kana gĩthii arĩ gĩthii ngũhumbĩre biũ ĩko araigua heho atĩa rĩu wĩ mũrwaru rĩ matingĩoneka no monekire rĩrĩa ũramarugĩra biraũ gũkũ niĩ ngĩũraga na ngwacĩ na ndũma ĩtiguo rĩu ngwĩte thaa cigana nĩngũrĩa kwĩna irio kana nyingĩre riko nyone ya kũhana ciana itirĩ kuo nĩkĩo gũtarĩ ũraigua kũrĩa kĩ gũtirĩ ocai ocai iria rĩtikĩrĩ rĩingĩ ithe mũtigĩkamaga kũrĩa mũgũnda rĩ wanjĩra ndawai haha nĩngũnyuĩte nĩũkũnyuĩte wanyua thibitarĩ ndĩnyua tukũ na kaĩ mũrimũ nĩ mũhoti atĩ nĩ ũkomete hau ĩ mũrũme gwakwĩrire mũkwaria thaa cigana o mũtwe wĩ haha haha nĩ mũtwe nĩ guoko wĩ haha ũũ nĩ sawa sawa na kaũkũ mũtikũhatĩte mũgeka thank you nĩ hega rĩu ĩ reke nyone kĩrĩa ngũgĩkũrugĩra ĩtiguo o rĩu mahiũ kana mahehu mararu ndagĩka ĩmwe ngai rĩu ũguo mũndũ ambagia wauga mararu ĩtiguo
Tumekota gukunda. Kana twende Morisa. Kagore. Ukira maya mai. Kunda chikaire huko. Tibo kunda neko nyuonine. We nyua nayo nine. Dawa isitie daga kindu ndari kindu. Ndiro jana wanywa dawa thibitari. Ndio maita mangĩ merĩ tu. Ege. Wekera kana ne waigania. Tutaigania. Haya. No nĩgĩthokere kamucere. Onokono gagũtherũkio. Na ndona gũkũ kwĩna marigũ. Ithe tũkũrugĩre gĩtoero kĩa marigũ. Ũnyuanĩrie na thubu. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Haya. Haya, damu ngwĩte. Sawa. Ici ciothe Mwathani na gutirĩ ĩrahonia Ngai nĩ ĩrĩkũ ngũnyua Mwathani ĩhutia andũ rĩu ona ndigarĩtie ĩrĩkũ nyuĩte ndawa cia mĩthemba yothe. Nakwambiaje daktari? Hapana, kubali tu tuongee. Wewe ipo ile maneno ni kama umenihengesha, umenipeleka composite. Unanipigisha kona kwa nini? Mimi umeniambia tuliambiana ni pole pole. Huyu hawezi fikisha hata saa 12 ya usiku ya jioni. Mangania gukua. Pole. Nimeweka hii ya pande ya hii ukivujika mkono ya hii ya kishoto nikaweka hapo chini mahali analala. Hata nimeona analala tu mahali moja kwa kiti. Nikaweka hapo. Niko sawa. Siko poa lakini I'll be well. Nĩngwagira tondu wa Ngai. Ntinda kurwa ndĩrakĩũria Ngai atĩrĩrĩ, ũrĩa Mwathani watũrathima umana akĩũka gũikara gĩtĩ kĩa mũhunjia gwakwa. Hiyo ni ya mwena wa mtiti saidia ya matiti. Hii ya mfuko upande ya mkono ya kulia, hii ya kugonga gumi nikaweka kwa kinywaji. Anaitisha maji, si baridi na si moto. Mara 3 kuzunguka.
Si uniambia nikae kama anataka kwenda haja. Nimefanya. Sasa shida yenye iko, hajamaliza ile maji ameitisha, amemeza mara 5. Unajua sasa ni mbona kwambia huyu anaweza kufa anytime. Tienda kwaria muno. Nimawendera batara muno. Ndameria ndawa niona ndirarigwo nĩ irĩkũ ngũnyua. I've taken literally every type of medicine. Kũrĩa ndirahota biũ. Ako tu. Nĩ Ngai wakĩndeheire. Thank you. Tinda. Alafu hii ingine nimeona ni mingi. Sasa ninaweza weka kwa chakula, anaitisha matoke. Sitaki akufe haraka. Ate grise bente kwa kana we. Tukubaliane sahihi kuzie 15,000 yenye niko nayo kwa simu. Hizo zingine nitakupea pole pole. Unajua hata akiangalia sisi utakuwa na kuchangiwa. Wewe usinikimbize, sina pesa, sina kwambia, ndio maana nataka kufe mimi, sigusagi hata kitu. Sawa sawa. Aki. Nitupe hadi kikombe. Sasa nitapitishia wapi? Wewe na kwani hii makazi yenu ni kibarua aje? Dirisha yenye analala uko nyuma. Na mtoto wako akikuja, sizo vitu zitamrudia. Si maswali. Unajua sasa ninaogopa na nimekuja huko kutafuta uzuri. Sawa. Kesho saa 10 ya usiku. Mayai ya kienyeji. Sawa. Socialite. Sasa nikani nimeenda kwa hospitali, nimenunua dawa. Odhuku na bora ngara na kubai. Nusu tukosa tukome ya mwadhani. Eno ne yakirinde hiyo. Yagaya. Ujara tukome ya mori ngaya kwa ramelie mehaka.
Ndaugire maternity budeika. Ana thoguo riaku na marori. Andĩkĩtwo nĩ kambuni na ndio inũkagĩrwo njangiri ciake. Kana gũkũ sama. Nyo. Mũndũ wakĩra tene atĩa? No nginya ũngĩokĩra tene ũguo. Nĩ ng'agu. Ndenda kũrĩtũka bara na gĩkoi gĩakwa. Ndenda kũrĩtũka bara na gĩkoi gĩakwa. Ona rĩu mũndũ ũkũgirĩtie mami. Mũcuka. Ndũhetũke. Ũkĩraire atĩa? No nĩgũkĩra thaa kenda ndakorwo tithimĩte ndakũhumbũria. Ndakũhumbũria. Ndagwĩtwo nyue ndawa katakayagwo ũnyuage ciakinya thaa kenda cia ũtukũ ndũngĩũkĩra. Rĩu rũng'athia rwaku nĩ rũgũgũtũma ũkue we. Niĩ ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ. Akũrathime biũ. Tondũ matiganĩre ũkĩte kũnjikaria ndiũ ingĩhana atĩa. Tuĩka nĩ gũkua ingĩgĩkuĩte. Njokagia Ngai ngatho mũno tũtirĩ aingĩ. Mũndũ ũnganirie ona kũu rĩ, aitio gwaku. Nĩguo Na andũ nginya kũrĩa arutirwo ithe ndũnjĩra ndũrĩ thoguo nũ. Na ngahorera ũguo. No mbia cia mwana wakwa wa miminda haha rĩ. Na ndirĩ na thĩna na ũguo rĩ. Ti andũ aingĩ mangĩhorera ũguo. Rĩu atĩrĩrĩ eterera njĩke reke ndĩkie kũnyua cai ngũgagũre. Nĩguo kũrĩa mũgate? Ndienda kĩndũ ndenda o tũmaĩ. Ndimona ti atĩ nĩyo ndĩona rĩu ona ũrĩa ũigana ona no wage kũrĩa kĩndũ na maguta maringũke na ũhũne. Acio nĩ kũrĩa ũraigua ruo ĩ sama kana ndũrĩ mũhinyĩrĩrĩku. Ngai kũrĩa. Mbere gacai. Ĩyo gacai tu. Anga tutaho na mwathani. Ndũngĩkome mũira ngũharĩrĩrie. Nĩ kwĩtie kwĩhohoria mũno. Nĩ ruo ndĩna ruo mathi. Kai nĩ njũĩ nĩ arĩnduta. Ĩ ona no akũigĩte hau. Ngai ũcio ũrauga. Nĩ ũranyua cukari? Aca. Ona akorwo maranjĩria ndirĩ cukari. Ndũkana rĩu nĩ ndĩramenya nĩ tũtirarĩ nawe marauga ndũrĩ kĩndũ atĩ ona thakame wĩna nyingĩ ta kĩ. Kũringana na andũ gũkũ matunda magũragwo rĩ. Mũnene ũyũ na ndũkĩnyua na cia plastiki rĩ. Getha mbia indo njũrage gũnjuke kwĩ mũrũme tu. Nĩ ũrĩa kũhũra nguo nĩ ũkire. Ndakũhũra nĩ niĩ ngũhũra. Ithe ndwona nĩ ndegagũra. Nĩ ngũhũra nderũrũka. Atĩrĩrĩ, ici ti nguo cia kũhũragwo o wiki. Iria ciĩho rĩ nĩ ngũhũra. Ndikabangi gũteithia. Ndakandeithia icio nĩ mbia cingĩka ũndũ ũngĩ. Nĩ ũrona guoko gwakwa handũ? Nĩ ũhingĩte maitho? Ndikomete mũno. Nĩ gacai ndĩrakũhoreria. Ndwĩrĩ mũndũ ahana ũguo ndendaga rĩrĩ. Ndendaga kĩndũ kĩhiũ. Nĩwamenya rũrĩmĩ rũu nĩ rũcinĩtwo mũno nĩ ndawa. Na mũmero. Na mũmero. Ũranjĩrire ndũkwenda kĩrĩa. Ndũkwenda rĩrĩ. Ndũrenda kũhakĩrwo kĩndũ mũgate-inĩ.
Ukoria tuigana? Kamwe. Kamwe tu. Yeah. Ndiarĩtie. Ũkĩra. Nĩwethamba moko harĩa ũkiuma na thĩiniĩ. Na ndũkandutie wĩra wa burĩ we ũkĩra ũnyue cai. Sorry. Niĩ ndũgũtera ũgĩ wakwa thĩ, ta ũkĩra ũnyue cai. Ndũra haha hohetie maitho. Ũkĩra. Rĩu rĩ ũrenda ũthinĩkanĩra hanjĩragwo nĩ ndĩrakũrekereirie. Ndakwĩra ũrĩa indo icio nine. Onokorwo ndũkũnina cai ũtigĩre nĩ wanina kamũgate gaka. Nĩwaigua? Ũrĩnyua twakua. Tambore kamũgate gathĩ ricoke rĩu ũikũrũkie. Tiga gũtinda ũkĩhũrithia mũgate thĩ. Ũrĩ ũguo na nyamũ icio citĩkangĩte ta o ciaguo. Nĩgetha ũcoke ũnyue ndawa. No tiga gũtinda ũkĩeheria ndawa haha metha-inĩ. Gũtuĩkĩte wa disease. Mũrimũ ũcio ũretwo atĩa disease? Kanie ndĩrĩra ndirĩ mũrwaru. Tigana cai abonine mũgate kagũre. Kama werũrũke ndehe ndawa. Nĩ atĩrĩrĩ. Ndireciria atĩ no nginya nyambe njeterere mĩgambo nĩ thiaga na ndege. Rĩu rĩ. Nĩmwarĩtie na mũkaguo. Atĩ aremwo kuoya. Rĩu ũmenye ndangĩhota kwaria nĩ mũrwaru biũ na rĩu ũmenye ona nĩ arabatarania maũndũ maingĩ. Rĩu ũmenye kũrĩa ngũgĩa mbeca kana ũkore ngwĩtĩre mũkaguo akuĩte. Angĩkorwo ndũkĩrĩ na mbia-rĩ, ndũkĩreke ngĩthiĩ kũrĩa mũgũnda-ĩ. Twendio onokorwo no ndume ĩmwe tondũ rĩu-rĩ ngari ĩrabatara maguta, ndereba no arĩrĩhia nĩ atwaranire, ndawa, we nawe ũkirĩte ki ũng'athĩtio ũguo ta iria imata. Haiya nĩ niĩ ũrakoma. Niĩ reke ngwĩre niĩ ndagĩka ya kũgũrũka nĩ ĩmwe. Atĩ ngũnengere mwarie nake. Ithuĩ ndaremwo kunya kuoya yaku. Atĩ ũraigua ndĩ kũndũ kũranũka. Tondũ gũkũ gwaku gũkoragwo kũnyitanĩte mũno. Nĩ anyua ndawa na toro ndangĩhota kwaria. Kana ũkĩcoke ũke ũmwĩrorere ũgĩikare nake na nginya nĩ ũrandeha gũikara nake gũkũ gwaku. Ndĩna gũkũ kwanyu na thĩiniĩ na akomete haha hana ta mũkuũ. Ĩno yakwa ndĩngĩhũra mbica. Mũriũ ngũkũragia atĩ ndũkĩnjĩtĩkĩrie bati onokorwo no ndũrũme ĩmwe kana igĩrĩ.
ndakwira ndaguthaitha ndakuonga ndagutandukira nguo ciakinya thaa kenda utandumeire mbeca ndiretwara mugunda na anake acio tu ndo manginjika. Hata mimi niko kasi haya makirengire tene ndimukuinania ngukwenderia guoya ndire kondo thiete runa ndikiuma haha nja kugura ndawa cia mutwe mai maki asa mami tiga kurakara ni hati bata wa kwandika muiretu ndureke njuki oro ndi haha ndi guthiete haha ri ngothiete kuoya ndawa cia ruo icio ciaku ndingĩhutia reke njuki icio ciaku nĩ ndothi ndigaya naguo na tono kamũtwe karadia kidogo nĩ kũraita nako mangĩgũikaria rĩ ũtukũ mũgima rĩ ũguo tu atigana na mũirĩtu egũkũhe ndawa nyingĩ nginya ũkue ĩno tondũ ũmenye tũrauma na thĩiniĩ rĩu ũmenye nginya nĩarĩiaga indo ciaku akendia oro rĩu ndagĩka ĩmwe tu sawa sawa tukae ngoro kĩeha niko na wewe hivi hava kwa hava ndagĩka ĩmwe tano no ici wakidaga kĩtulikia Morio ndona gĩtũhũrĩra hwaĩ oi urona mathaa nĩ mathirire ndagĩkũhakikicĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩhoragia thimũ atĩ kũnoga andũ niĩ ngĩgũtungatĩra mũtumia ndingĩnoga baba witũ ndakwa thimũ ndĩmĩroragia mĩtwe-inĩ ũyũ ndĩrakora ngatiga arũngara ta mũkiha wa ngara ngatiga agĩra biũ ngathĩ na karĩa nako rĩ na rĩu nĩ arandakaria rĩ nĩ aregucia mũno kũrĩa kũrĩa rĩ ona ndũngĩmũigĩra irio hau ũgũkora ningĩ atiganire nacio akoma na niĩ ona ndingĩkĩrũma kĩndũ atarĩte nĩ ona nĩ niĩ ndĩrararĩra kana ngatindĩra nowe ngareka ngamba kũmenya nĩ arĩkia nĩ kũrĩa kũnyua na ndawa ngabita mũigananĩria tũmaĩ mbabu ona ta ũmũthĩ ndĩrenda gwakĩakĩa ndĩngũmũcanũra njuĩrĩ ngumia harĩa nja ũmũthĩ nĩ kwara mũirĩtu wa wĩra wake koragũrũka gũkũ gũtirĩ na wĩra wĩku atĩ ũguo mũtumia waku rĩ mũtumia waku ndekwenda mũndũ wa kwene gĩcagitigana nakĩo ũroine twakae gũtũrĩa mũrau ithe ndekũhona na njoke mũciĩ esawa niĩ tiga kũnjiguĩra tha rĩu wakĩnjiguĩra tha rĩ mũtũragĩrwo mũtumia nĩ mĩindi na andũ akĩrĩa hapana andũ akwene matikũtungata mũtumia waku ndĩ muoyo na ndigũkwĩra rĩngĩ kwanja ta gũitanga irio rĩ nĩ ũratu acio maitangaga irio twagũthiga kĩinũkaga ngĩka atĩa gĩcagi Morio ndĩrakwĩra ũyũ ngatigĩrĩra arũngara kũrũnga na ndakwĩrora ũmuona ndũngiuga nĩ mũrwaru nĩ kũmũringĩrĩria irio ndwaria nake okorwo nĩ ũkwenda hatirĩ na thĩna nĩ sawa sawa ũrĩa ũrĩkĩenda ũrĩa ũrĩkĩmũhũrĩra kĩndũ ũgwĩka rĩ nĩ
Ndu gaikare muno tatumite kindu twa hakuhe totari kindu riu kwanja thabuni muno thabuni asa we njikirira mbia kana ukimwikirire ane okoni wakinjitigira nie tigaru no hihi kiate ora gutuma mbia ri nie ndi sojo nie ndi na hinya wa kuruta wira hone tutiakiaria akorwo anyua ndawa ai no turi onake haha giti-ini hatikiri na problem ciana citiagitigio wiki igiri tiko ndia kwa kumenya ni mbeca ugutuma kumenya ciana ciumite cukuru cia gukoma ire ata githii haya ni ugukirora mwena ucio sawa sawa okay Dimwe mwakine kweli tiwe tikire tiwe dire ndaka ni kudaga na uigirire haha hiyo hiyo ni yako hiyo ti yakwa ino neri atarutaga wira gukimigite hale kikia mwaki ucoke kumikira ati haha ke thank you ya kunyongerera wira ndi naguo ni muiganu kagure na ndenda gugucanura njuiri iyo tuthi haria iguru kariuaini tona ndio kunyitanira nyumba ciiga uriumaga njorero rathie thibitari ndina bata wa njuiri niyo ndiriguate kana ati tutigithio kenjwo ndiracaria uria uguikara ta mundu tari murekererie ti andu manjie ukaha kanitha andu acio kanitha yanyu manjie kuga ndirakorora wega mucanure kahora ngikuhaka ndirathire hwai
Ni dia to ga gwira bari a to ro ha. Tigana na kuga horo wa Yemeni. Amen. Nikio reka goko. Nituga watinda goko. Nĩnjereire mũrata ũyũ wakwa tuthiaga kanitha nake Na ndũngĩkĩmwetera na kũu kanitha-inĩ. nĩokaga gwakwa na nĩ nĩkĩo njũkire gũkĩmũrora. Erĩga rĩ. Nĩerĩka ndandeaga mũno na ndakiuga reke ngamũrore kana nĩiguĩte wega. Kiumagara kwa kwĩgũcerana kwa haha na gũtinda. Ui mamu na ndakorwo hĩndĩ ndaikara ndũkwenda tũhoe. Ndire manua atĩ kũhoya. Ngwendaga tũgĩe na ihinda rĩa gũkĩhoya na gũgĩthoma kinya kiuga ikara thĩ mamu. Ũmũthĩ gũkũ Ti gũkũ. Ndũrĩ mũregani ndai. Yes. Karibu. Mũrata. Ikairĩtu. Ui wekuo. Oi, pole. Nĩkuo na ngwathĩkagĩra ndoka ihenya. Kai thank you mani gwathĩka na nĩguma mũnogete. Ndakwĩra atĩrĩ ndathoma message ũguo. Nĩ kuona itarona kana mũrata ũrĩa wakwa gwĩtwo Kagũre wanyandĩkĩra. Yes. Ndingĩkwĩra mawĩra marĩa ndatiga. Ndoka ihenya no ngari yakwa ndoya. Cua nginya haha. Kai mathĩnjũ nĩ gũkũ. Ui ngwĩta goko kaihenya. Ima. Ndingĩenda kũigua wĩna kaũndũ ũrabatara. Kũrathiĩ atĩa? Mũndũ ũtirĩ ũratiga. No ũrandia. Tarĩu matĩigua ũratĩigua ukandanĩte gũkũ. Nĩ ũthiĩte thibitarĩ kana ngũtware? Thibitarĩ nilikuwa nimekwambia nimeenda mara 3 na dawa nihetwo na dawa ninyuĩte biũ. Rĩu niĩ ũnangĩũka nĩ ngwĩharĩirie ngũtware thibitarĩ. Rĩu rĩ nĩreke ngwĩre ona ti kĩongo gĩatũma ngwĩte. Nĩ rĩmwe mũndũ nĩendaga gwĩka atĩ gũciana Kũgĩa na mũndũ mũngĩcĩya ũndũ ũrĩa ũragerera. ndikũrota maita macio. Kĩroto? Maitũ rĩ ũyũ nyina wa mũndũ wakwa rĩ atĩ akĩndwara kwa mĩthaiga kwanza kĩambĩte aroti agĩthiũrũka gũthiũka akĩninaga kĩu kĩngĩ ndĩrarota agĩthiũrũkĩra indo ciakwa iroto weird. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa kũrĩrĩ my friend Kagũre rĩ iroto nĩ ciũkaga nĩ tondũ wa maũndũ merĩ. Iroto nĩ ciũkaga nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũragerera na iroto nĩ ciũkaga nĩ tondũ wa gwĩciria kuona wonire. Tũkũrĩngĩ nĩ ũreciria kwĩna ũndũ ta ũcio ũgakora kĩroto kĩu nĩ gĩoka na nĩ gĩcokera. Rĩngĩ ũkinye kũmũthũra kana ũkinye kũmwĩciria ũndũ na ti ũndũ ũrĩa mwega kaĩ tũtangĩhoya twĩre Ngai aingĩrĩre kĩrĩa kĩrakũgia Ngai arũe nakĩo. Mũrimũ ũcio Ngai arũe naguo ũtuĩke wa kuona. Tondũ wahĩta kwahia kũmũthũra na nĩguo akwendire ndaumaga gũkũ ona nĩ hakũgĩa na njatũkano. Twĩre Ngai we mũrimũ ũyũ arũe naguo. Ngai arũe na mũrimũ ũyũ kana kĩũndũ kĩrĩa kĩrakũgia Ngai arũe nakĩo. No mũtikage na ũrũmuna na mũciari. Rĩngĩ ũyũ ũgĩciria rĩngĩ nĩ arakũtwara maũndũ-inĩ makĩrĩ. Wewe hata cigana cia mwana haha Gũtirĩ ũguo kuona. Ndauga Yemeni gũtirĩ ũguo kuona. tigana na kuga horo wa Yemeni. Nĩkĩo reka gũkũ nĩtuga watinda gũkũ. Nĩnjereire mũrata ũyũ wakwa tuthiaga kanitha nake Na ndũngĩkĩmwetera na kũu kanitha-inĩ. nĩokaga gwakwa na nĩ nĩkĩo njũkire gũkĩmũrora. Erĩga rĩ. Nĩerĩka ndandeaga mũno na ndakiuga reke ngamũrore kana nĩiguĩte wega. Kiumagara kwa kwĩgũcerana kwa haha na gũtinda. Ui mamu na ndakorwo hĩndĩ ndaikara ndũkwenda tũhoe. Ndire manua atĩ kũhoya. Ngwendaga tũgĩe na ihinda rĩa gũkĩhoya na gũgĩthoma kinya kiuga ikara thĩ mamu. Ũmũthĩ gũkũ Ti gũkũ. Ndũrĩ mũregani ndai. Na nĩguo ingĩakena tũhoe hamwe mamu ndona waingĩra ndaigua ndakena. Wakenio nĩ kĩĩ wona Ngai? Nĩ ndakiuga na nĩguo kwĩra Tricio nawe ũkaĩ tũthiaga kanitha hamwe tũrĩ atatũ. Tondũ niĩ thiaga kũ? Thiĩrĩga gũkuona. Niĩ thiaga ũĩ.
Uthiaga ku no nyende kumenya uthiaga ku ni ndigutule tuona kuma gicirikaga hamwe mamu wena kana ni ndirenda riri kana ithuĩ nĩ twĩhayagĩra na tũthiagĩra kanitha no ndũrĩ ũyũ Siwambia hii Kenya karika rafiki yako. Afura humania nani atia we kwa mũriũ wakwa. Atikire thĩna ĩmwe. Uma ona kwa na guo ndiagaga kwĩrangira. No nĩ ndagĩkena nĩ gũkuona. Ndo nĩndarika Sunday. Ugoka tũthome hamwe. Kanitha-inĩ. Ndũkati. Nĩ ndajagĩte. Ugoka tene mami. Rũa nĩ wacera nau. Ithuĩ kwa jambo ya mũthuri ũyũ. Nĩ ore ndingĩra tutarĩa kana kĩambata ka ngoco. Ndĩciarĩ ndĩ kanitha-inĩ ndingĩ. No akũnja umagara nĩ ũrandanga. Atua ciarĩ ndaga. We ndũngĩcira rĩndĩ kũu mũciĩ arĩndanaga. Nĩkĩ gĩkĩ mũracera nakĩo kagũre. Aya ageni ndio nginya maratũma nginya wale. Ndũramenya kũndũ kũrĩa umire na mũceneneko wake. Amenyire atĩ nĩ warwarire. Na ĩtĩra nĩ kũrwara ũrwarĩte. Gũkũ ndingĩgacokani. Acio nĩ arogi nipa ndaingĩrwo ndona ena ritho haha. Aha iri mũrĩa nyakondo. Ukinya mũndũ wa bado no arakuwa mahuri. Ũracera na toro gabenji. Ihe system. Nĩũkũ ya meloni. Thomi, nĩndakũrehera iria wendete iria matunda ma nyoka. Ũkĩrĩa thomi, nĩũkũrĩa. Na kwanza inda rĩ ndĩ gũkũ ũtigokaga ageni gũkũ. Rĩu nĩ mwanete rĩu gũka kũrĩa. Rĩu arara irio cia thani cia andũ erĩ nĩakĩra haha. Wĩna ma. Haya, tiga kũrĩa mũcene rĩ nĩkĩ ndiatia gwĩkĩra. Tarĩthia etere gũciarana kũu. Ũkũ ti kwega kwanjia mahiũ hiũ. Na ũthoko no igua akagũre. Ndikwenda ageni gũkũ kwa mũriũ wakwa. Gwakĩrwo atĩa? Utina kauru pastor. Ndakena nĩ gũkuona. Tũtiĩrĩgaine. Andũ aku mahana atĩa? Andũ akwa nĩega. Twĩna thayũ Kristo nĩ atumenyereire. Amen. Nawe aku mahana atĩa? Ona akwa nĩega biũ. Ona wakora ngĩenda gũcomoka. Tondũ harĩ mũrata wakwa ngwendaga gũthi kuona. Rĩu rĩ nani rĩ nĩ ngugĩte mũthĩ no nginya ngwethe tondũ mathaa-inĩ ma kĩroko rĩ harĩ message nyandĩkĩirwo thimũ-inĩ. Nĩ mũrata wakwa ũrĩ ho gwĩtwo kagũre. Nĩtũke tũgĩthomaga tũcirikaga hamwe. Na nderĩgĩte kanitha, ndirĩgĩte kũmuona kanitha. Anyandĩkĩra ka message. Anjĩra ndiraigua wega na ũmũthĩ ũkire gwakwa. Niĩ ndineka ũndũ ũngĩ. No gũthiĩ thire. Ndagĩthiĩ rĩ ndinakora arĩ mwega pastor. Na nĩkĩo ndagwetha. Ahinyĩrĩirio spiritual and physical. Ũndũ ũrona. Tondũ araikara kĩrĩagwo nĩ kĩongo gĩtagũtiga. Kĩongo kinya gĩtakũigua ndawa. Imagine nĩ athiĩte thibitarĩ anjĩrire arĩ na ndawa na ona acinyua. Gũtirĩ ũndũ haroka. Secondary ũndũ ũrĩa umakirie rĩ nĩ anjĩrire arĩ na ataki ya iroto nĩ ararota mũno. Na ararota atĩ mũndũ ũrĩa ũramũkĩrĩra rĩ nĩ nyina ũyũ wa mũthuri. Ti akarota akĩmuona nja akĩũrũra kũu ũtukũ. Akarota akona ta aramũrehera maũndũ. Rĩu ndakiro ndarora ũguo rĩ ndamba ndamwĩra atĩrĩrĩ atige gwĩciria gũtondũ nĩ nyina ũrĩa mwendete. Nĩ nyina ndaumaga kũu. Rĩu ona rĩrĩ niĩ ndĩ kũu ngĩmũthikĩrĩria rĩ nyina nĩokire. No ndakwĩra reke ngwĩre pastor. Niĩ nĩ ndakinya handũ ndahana ta gwĩtĩkia ndeto iria mũrata wakwa kagũrĩa kũnjĩraga. Mũtumia ũcio aingĩra nyũmba na ũru mũingĩ. No ũcerire gũkũ. Na ndiendaga mwana wakwa agĩcererwo nĩ mũndũ kana gũkũ gũgĩũka andũ. Nĩ andũ a kanitha nako nĩ mahoya manako. Burugirwo. Pastor tũtinako twahoya. O ndinako ndamũheria ũmĩrĩria. Rĩu ndakirwo gũndũ na njĩra ĩrĩa ndingĩhũthĩra tondũ mũrata ũyũ witũ no nginya tũmũhonokie. Kumba ataki ĩno ya ngoma ndona no ngwethire. Nĩela rĩu tũciretwo nĩ atĩrĩrĩ tũkũmũteithũra atĩ. No eka wega tondũ ũhana igua mũndũ akĩanjia kũgĩa na iroto ta icio rĩ. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual yake rĩ. There is an attack. Na maita maingĩ rĩ no gũkorwo kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na ũndũ ũyũ nĩ wa kũmũnyarira kana kũmũnina. Na nĩguo nganire ndamwĩra iroto icio atige gũciborwo ndakae kũmena nyina tũhu. Nĩ ciũkaga tondũ wa rĩrĩ ta rĩu kwa mũhano rĩ ingĩkorwo ndĩna ũndũ nawe rĩ na ndirakwendera wega rĩ
gutire njira itangihuthira ngunyarire na nikio riu uraigua riu ni hageire na commotion iyo hagia na attack iyo no ndu kwenda mahoya na ti hahuthu kuringana uguo wanjira horo wa iroto icio ri tondu ni njui iroto ni ciukaga ni ciringanaga na uma akonde tweyo arauga nima na uma riu ni arenda kindu gitagwo total deliverance na riu pastor ri tutikigie muthenya wa kwihinga tondu kuu ti kundu gukwenda tuthithu ingire uguo tutahoete kuu ni kundu tukwenda twambe tumathie hinya wa Ngai tugithie riu tuko twina hinya wa Ngai na twina Kristo nigetha mwathani ahonokie murato uyu witu tondu menye pastor nake ni mushirika waku ni aranidi twala huke ujire ni muthenya uriku tukwihinga twarikia fasting riu tuthie nigetha twambe tuhurane kinya na roho wanyu no ragithia andu maingire tuohe tunye hinya na wathani neguo riu tuthithu ingire kule na mamulaka nigetha tumuike deliverance neguo kana ukuona atia pastor tanjira hau ria hagwikara shedu yaku irauga atia hau niguo harabatara riu uguo uria tugwika ri umuthi ni wairi tukwamba o ithue mundu athii haria aguthii ambe arie na Ngai wake twambe tuhoere kagure tondu ni mushirika witu riu tucoke tubange muthenya wa Thursday ri no tucemanie tuthie nigetha tuthi tugeke ati tukahoe nake tukiona koguo tuhoere muthenya uyu wa Thursday na issue turahoera nene ni ya deliverance ya kagure aume ruo-ini ruru aume mirimu-ini na kugiko kwina yundu ciorogire kana i magongona ararutirwo guo Ngai aramoni iroto-ini ri we pray for her deliverance nima tungihoya twina uma nake ri ari ngoro-ini citu Ngai ni aguturivirira na ni agutuhe hinya wa kuhurana na maundu macio ma no nginya hena undu wa ugo kuringana na iroto icio ri Ngai ni kuonania kagure ri ni mundu wina ungai thiini ugo Ngai ni arahota kumurivira no nona ndangigikihota guka ati kwi deliver reke tugagithie Thursday na ni tuwe Ngai ni ageka wega tithio tukaruta wira ucio Ngai ari thiini witu ri ni Ngai arauga ati wira wake ni muingi aruti wira ni ogutani riria tweya firu ri ithue turi veso si ata tumutumia niguo na nigetha Ngai amuhonokie tukwenda tutirikane kanitha uyu witu tondu no amenya ithuothe mundu mushirika ataku ithuothe ni tura attacked uguo ni tugugibanga muthenya wa Thursday ri niguo tugathie ni tugeka ni tugathie nigetha tukimuhoere riu ni nani gucoka na wira-ini kiu nikio gitumaga ngwethe na ndake na tondu na kimioyo uguo riu tukiona ni muthenya ucio sawa urathimwo muno dada na ugeithia andu aku muno no mwire muthuri ucio ni turoranwo muno ni ngumwira ni mukuona no tumawira haha na haria sawa okay wengi mutungatiri sawa Mwega tuoka kurora kagure ndari ku niyo na ndire na wera na ndio na muti ona ndio mutingi kona bata na nie na ndari kuo ni muiguaga Gikuyu tutimona uru to ukenda kumurata ndake kuoega ona na gori ndingira kanini gakwirangira bai muhorera ithimo enda sana ndio ndani kwani kwa hiyo mutora horo la kwenda na ile kanero ukaigwe tena Madamu ni gukwera kura ai pastor gotige guthie wathie mutumia ucio tuguthite kuhoera ndaigua enyumbero lakini uyu watupinga ri
ndarenda mutumia ucio twike delivered nyumba yo tucoke ndaigua hekio ndaigua ndaigua mutumia ucio tari reke tunenehie witikio tu tuthi tuingire by fire by force nigetha tumuhore tumwike deliverance tuthi basta tucoke o ringi tigukua ngoro iyo ni no nginya turiki mission hiyo. Heroi, nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, madamu rĩ, madamu raini ĩretia no gegũthimĩkana ndĩrakwĩra ndĩrathamĩra gũkũ ndĩrendia mũgũnda wothe kũrĩa na ciana ndĩcikarĩre ndiũkũ ya gũikarĩra ndionagio. Mwana wa ithe witũ, this is what we call demonic attack. Yeah. Spirit of mithaiga egũkũ na no nginya tũmĩkũmithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũhoe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, we come before thy presence. There is more than it walk. We break each and every bondage in my sister in the mighty name of Jesus. Tosha! Brenda, you powerless in Jesus' name. In Jesus' name. You are defeated in Jesus' name. Yes. Father, I command the healings that come from you in Jesus' name. God Speak healing in the mighty name of Jesus. My sister, I feel there is spiritual attack in her life, oh God. Mwana wa ithe witũ, I feel that demonic attack in this house. Tamurore muhingũre gũkũ, mfungue hapa in the mighty name of Jesus. Toa katika jina la Yesu. May it burn in hell in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every spirit of need, I feel that there are more in the mighty name of Jesus. Gũkũ demon it was committed pepo yote ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu imefishwa huko. Jesus. Yes. Hoya deliverance in the mighty name of Jesus. We have to thank God in the mighty name of Jesus. Rakashantara baba. Tuere nedoishi. Rakashantara baba. No ginya ubore. Twakwagithia hinya thĩinĩ wa Jesu Kristo. In the mighty name of Jesus. No ginya warie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Total deliverance in Jesus. Total deliverance. Gutiri hindi roho wa ngoma woka muciini uyu thĩinĩ wa nĩ twamĩkũmithia thĩinĩ wa Jesu. Yes. Yes, mwisho maroho mothe nĩ twamakũmithia. Msamehe. Sikuota. Ni kweli. Msamehe. Nilienda kwa wakisendesende. Walienda wakakufunga lakini Mungu amekufungua katika jina la Yesu Kristo. Nyumba yako imefungua. Yes. Tutaagiete kuhingwo. Athiete gwikwo ati twirema. Uragi. Akue. Amende wa muhuro wa riũa. No nĩ rĩrĩ nĩ kĩsendesende nĩ mũndũ ũcio. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Receive deliverance in Jesus' deliverance in Jesus' name. Receive deliverance in Jesus' name. In Jesus' name, receive deliverance. Mungu atatengeneza njia. Ndirakunyita ũgeni mũtwĩrore gũkũ nĩ coro wa mũrĩmi
kaundu kau kanini ureka kegi urimi kana ni ng'ombe kana ni kaburi kana ni mbembe njenda tu ogukwe encourage na gugu challenge ugeke kibiashara gwetheria ataramu ng'ombe to ng'ombe hari ng'ombe ra kunywa hari ng'ombe we niwe urabinywa toba guthondeka basin icio citaga basin tukamba tukacimba tukacokera wega na reki ndirario horo urimi wa makorobia ndirario horo ati wa biashara magukwira uhoro wa urimi na njira yothe ni guku coro wa murimi tugaga ati turie tiri ta muthwa na tuikare turio manyanga